Mũrimũ nĩ ũndwarĩte kinya nani ngahũma, nĩkĩo ndĩrarĩirie wa rũkemi oke tũteithanie tũmenye ũrĩa tũngĩka. Na rĩu okorwo nĩ ta kũu twakĩte na kũu Korogoco rĩ, nĩ twatharĩirio, rĩu ndirĩ kũndũ ingĩikara, nĩ ta kũhoyaga kĩraro. Yes, gatho cia mwanya muno murero witũ o kuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengio we wanyitanira hamwe na ithuĩ hwaini wa umuthi na ni uria tukiri handu mukawa-ini guku wa Blue Spring haha Thika Road na haha tukite ni undu wa Muini tuwe muno, Muini we ngumo muno, Muini wanatunyira nyimbo cigatukenia no agakorwo ni akinyite handu na agakorwo ni ndakihoya uteithio wanakorwo andu aingi ni mamui na makorwo makiguite rugano rwake ni mamiguite uria agikoretwo agithinikite na moe gathabari kau gothe na riu kwa ndagika ino na tugikite hana tukanyitana hamwe na family nigetha tukorwo tukiona ni atia tungimunyitirira na uria tungimuteithiriria no tanamba kuthi na mbere Muini ucio etagwo Bylaw no kiri haha no ndikwenda mbe agutugeithia riu tukiri na muhunjia ukiri hana ni njui aingi mokimui muno agetagwo Reverend kana Bishop wa Rukemi na niwe tukiri nake na niwe ngwenda ambe agitugeithie na nowe ugitu-introducera nowe ugitwira karugano ka history kanini ka Muini uyu nigetha no tutanamba gukinya hau ngwenda twambe tuheane namba tondu ringi muno mo karugano ka Muini Bylaw ngwenda twambe tuheane namba iria igukorwo tugituma support nigetha nawe ngikorwo aria merorera me live na agikorwo hau no ukorwo ugituma uteithio waku na marora me YouTube namba niyo tukorwo twandikite haha uguo no ukorwo kimunyitirira koguo twambe tuheane namba na tanathie na mbere ndi tukuhuthira namba iriku tukuhuthira namba ya 0722 60 63 21 iyo ni ya Bylaw 0722 60 63 21 60 63 21 Julius Mwangi kana Bylaw na macio mamaritwa make ni wako wamerikia kumiandika mubi hau cokera ringi na muico reke njokera ho toru gucokera mbuguti kurita ri gikuyu augire 0722 60 63 21 0722 60 63 21 Julius Mwangi kana Bylaw koguo twandako ngiheana namba iyo nigetha angikorwo we urake ni hindi wake ko kijithania na ndwi rugano rwa Muini Bylaw na no akira niwe twikire nake haha uguo no ukorwo gi support na we wi rugano rwake no ukorwo gi support no kwa ndagika no kwamba kunyita Bishop wa Rukemi ugeni akiamba agitariria ka history kanini na agitutaririe magikinye hete hata family na ni uteithio wake maragiko magibatara. Karibu sana. Thank you my brother. Nie ndi mwega na Jesu muriithi ucokei wa mburi ciake ni riu ri karugano ngorore ukana ngorana guku roro ndiguconoka thank you ni mukenjo wega njatagwo mutugatiri wa Rukemi no Muini wa Rukemi ni muhunjia wa Rukemi ni mutarani maundu macio mothe ni iheo iria hetwo ni mwathani na muthenya wa umuthi iri kurundwo ndiregaga ruoro he maundu meri maito andutaga na anjiraga na guka witu ra wetagwo mugweru ni ndathiaga gwake muno gukira Bylaw tondu ni ndari kahiu gacanga guka witu ni atwiraga atirire my brother ni kuri indo ithatu itari njamba cira nduri njamba na nduri icoka ni ici no wakere ni murimu nduri icoka na nduri njamba na kigo kia Ngai kiugaga mithenya niri muthenya wa gucero na wa gukua eweheria ni hari ingi tutaragia horo ano ndira kwaria kohera thumu kwa 14 yugaga atirire muthenya uria ugaceire ri iurwo ni gikeno naguo muthenya wa uru wicurania tukoretwo na muthenya mwega ndira twainaga na Bylaw ora hindo itari kiremba giki gicani ngimutigana kuu na ningithie na guko no ndio Muini ngithi ukina iria mukioi muno cia ndemano cia gwikira mundu hinya cia kirathimo kia Jakubu na umire gwitu ndwari witu riu icio guo nyingi na hindi yo ringi ndakirite rwimbo rwitagwo photocopy ya wendo Rukemi ti uthaka watumire ni ngwende a story for another day no ngwenda kwaria ciugo oigire tu cia my brother turi aguko omwe guka witu ni umwe uyu muigwa tukiuga mugweru na njamba ino ndirihoera mundu 10
ndari ahoya ona ciringi imwe na murimo uyu ni muwi wega ndikwenda gucokera ni tuthiete tukarutie South Africa tugathie kura gwitagwo India no bado maundu maya matire magira na undu wa gitumi giki ri tukinyete handu tukaigua ni tuhumire tukauga atiriri o mundu kionge Ngai kiugaga thiini wa mathayo ndari muhutu ukihe irio ndari munyotu ukihe mai ri ni hindi ra wateithirie umwe wanyu uria wari na bata ungiona njukite haha ri ni kuga turi ahumu tukaruta wira tugathie na guku nona nginya haria ikarire riu ni wira uria turaruta munene ni kumukua riu ni ko tuona mundu musamaria mwega utuhega gakari karia ka macini karia tuhinyaga uguo ka injini ndagitira gituthenia muno tondu kumutiga etware nako kahuroni riu koguo hangikorwo he mundu ungituteithia na kamacini karita gaka ri murakona no kahuthagira thitima riu mundu no gwikira tangia tagagutwara moko ti monju uguo no atware koguo undu ucio no korwo mwega muno tondu ni tunogete ona kumukua tondu we wiki ndumugua nona njamba ino ni ndeu ha kuria ni ndeu no ru kuiga njamba ino kumigirira mugongo ni wira ukoretwo ri muritu muno tugakiuga atiriri na tondu ni muyo horo wa mundu uyu wa maitu muno ri riu dawa iria nyuaga nicio ciena goro muno dawa iria nyuaga nicio ciena goro muno riu tuithiete mihuko nginya mundu aikia guoko gakora ni uturire muhuko ukaigwa ni wethecire tondu ni urikire muno tauga atiriri ni uru muno tugikue mukionaga turekererie njamba ino warukemia hure kono uguo ri uria ungi murwa mabore tugutiga njamba ino tugacirithio ni Ngai wega kwaria ni kwendana na kwaria ni kwega uguo tukahoya murigo uyu wa dawa ni uturituhire tondu ti dawa cia ciringi 20 aranyua ti dawa cia 10,000 aranyua na ti kindu aranyua rucio githire no ni turehoya uteithio munene ati korwo Ngai atuteithia mutuhe na tuone cia kugura gakari ga kumukua ota gaka tuwe ti bathi ona ewe ngino ona tungimugurira bathi no wira watu tondu no ari kuo koguo tukona mbeca cia dawa na korwo tuona gakari ta gaka karia ka injini riu hau no korwo hega muno my brother hihi no wambe tutaririe kana ni mutaraini undu na Bylaw ona ndakorwo ndauga atiriri guka wa Bylaw ri nowe guka witu baba wa Bylaw uria uyu athia ageta guka ri na ni athia ageta guka ri maguka macio meriri ni amuthuri umwe tondu riu uria guka witu sini etagwo mugweru ni ari na atumia hau karundo ari atatu uguo riu guka witu main ni umwe riu uyu no ithe no aguka mwanya na ni guka mwanya no riu uria tureta baba ria keriri turia nyino turamwita undu umwe ithueri yes thank you muno my brother kwa baba munini tondu baba niwe mukuru yes thank you muno na anangiciara muno tondu ona kihana uguo no angiciare mundu rume agatiga guciara akua ri no andue ona ni no ndimutwe yes kota gikeno gwenda tugembe tugeithio ni Muini Bylaw na kembe gutariria hanini tugocoka tuke turiwe ringi ututariria hanini wigi ndwari yake na ona tana bagutugeithia ndika ni wi namba yaku ni gutira namba yaku ni ndemiwe 0722 606 321 msokera ringi 0722 606 321 maritwa rita mariko matatu erutaga meri matatu yana akuria jara maandika matatu Julius Kang'ethe Mwangi na namba iyo niyo tupinite haria go Facebook na andu a YouTube aria marako makirorera nditumiandikite haha uguo na ni 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi no ni muini witu uria tuikaine ta Bylaw na ndika no wambia tuhutirie rwimbo rwaku rumwe andu magikumenye wega gatambie wona nie ngithie ngiaragiria ni kiongo ndathukirio ni mwendwa wakwa mumbi yekwao ni Nyeri muithitu muraiu uri ndonyi makai murungaru taitimu ni kumbo wega ni Ngai atari na ihenya wow na ucio kiuga atiriri no uraigwa gatambia ndaigwa ruke mineni good era kandu kongagirira nguga twainite na muthuri uyu tondu ndingeni atariho twaina hamwe uguo araria tiguo aragia hindi iyo ari na thauti njega ona kungira
na ndingĩinire rwĩmbo rũrĩkũ kana rũrĩkũ atarĩ ho. Wow. Na wakĩnjambie mĩtambo-inĩ atĩ nĩ mũng'arĩ wanjĩkire ũguo Niĩ ndiugĩte ũguo, we nĩ wauga. Yes, thank you muno. Hihi hena mũndũ rĩngĩ harĩa ũtoĩ karũgano gaku na ũtoĩ rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ haha na rĩngĩ nĩkĩ kĩrakorwo kĩmũhoya ũteithio onokorwo ndũgũtũtarĩria into details kuma ũrĩa wakĩrwarire rĩ, hihi thabarĩ ĩno ũkoretwo haha rĩngĩ hujia nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo twainaga rĩ, ndacokire ngĩgũra handũ harĩa Korogoco na ngĩaka. Rĩu nĩ tũracokire tũramomorerwo, rĩu ndĩratigwĩte handũ ndĩnyitĩrĩire. Na kuma rĩrĩa twainaga ndambĩirie kũrwara 1988, 89 nĩguo ndanoticire nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru. Kwambĩrĩria hau nĩguo ndambĩirie gũthiaga thibitarĩ, ngĩhũthĩra mbeca igĩthira, ngĩkĩrwo maharambĩ, ngĩthiĩ South Africa, ngĩthiĩ India, no ndirĩ ndahona nginya ũmũthĩ. No mũrimũ ũyũ nĩ ũndwarĩte kinya onani ngahũma, nĩkĩo ndĩrarĩirie wa Rukemi oke tũteithanie tũmenye ũrĩa tũngĩka. Na rĩu okorwo nĩ ta kũu twakĩte na kũu Korogoco rĩ, nĩ twatharĩirio. Rĩu ndirĩ kũndũ ingĩikara, nĩ ta kũhoyahoyaga kĩraro tondũ ũngĩkomaga nyũmba ya gũkomborwo na gũkomborwo kũu rĩ ndirakĩruta wĩra. Harĩa ndarutaga wĩra rĩ nĩ ndahingire, rĩu njikaraga ũguo njetereire o ũrĩa gwathiĩ. Harĩ ũndũ ingĩongerera hau hanini, hau ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa auma na hinya rĩ, ona agĩaka nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkũmũteithagia ona ithuĩ, tondũ nĩ gũgĩteithagia mũndũ ũrehota, gũteithagia mũndũ ũtarehota. Ũguo rĩ nĩ mũndũ gwĩtirĩkĩte na maũndũ make na bamĩrĩ yake na mathukuru na whatever. Ũguo na mbeca iria ciuma ho agĩaka nyũmba yake. No rĩu nona kĩũndũ gĩoka oro rĩmwe, hĩndĩ ĩno iratharirio atĩ kabarabara nĩ ĩragera haha, gakĩ nĩ kĩragera haha, maũndũ ma bũrũri ndigũkĩarĩria haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarakĩmenya. Na ona ena taitũ, onokorwo ti ũguo gũtũrehete haha, no wega andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ, nginya nyũmba rĩu ndarĩ tondũ ĩrĩa arĩ nayo nĩ yatharirio atĩ na mũndũ ena taitũ. Biti iria cieragwo tweherere rĩ nĩ ciakĩrũkire na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, ta politiko yarĩ ho andũ makĩeherio kũmwe gũtagĩrĩirwo nĩ kweherio. No ona kũhana ũguo rĩ, rĩu mũrigo waigua ngĩkwĩra nĩ mũritũ eroreri aitũ rĩ, ĩno nĩ nyũmba nĩ rent. Ũguo no kũhoneka mũcamaria rĩu nao rĩ, kũrĩ handũ rĩu tũtangĩhota kũmũtwara. Ta rĩu gĩcagi rĩ, gĩcagi nĩ tũrĩ nyũmba, no rĩu rĩ gĩcagi agũikara nao, maitũ ndatũraga, nyina ithe ndatũraga, magũtigwo nao gĩcagi. Na gĩcagi nĩ kĩrĩa kĩmwe ũĩ na kũrĩa gwitũ gũtirĩ income kũu, nĩ kahũa nĩ karĩa itina ithatũ mũndũ ithatũ rĩ, baba tũreraga na kahũa ga kiro nyingĩ, no rĩu itina ithatũ igũgũtwara kũ? Ũguo gũkũ nĩ kwega tondũ ona korwo rĩu ũguo Ngai atũteithia, tuone Ngai mũcamaria mwega oya itũ, tuone nĩ tuona mbeca cia ndawa na handũ angĩiga kawĩra onokorwo nĩ mwana ũmwe twandĩke handũ angĩrutaga kawĩra akoneka ciringi 5, no twage gũthĩnia andũ aya mũno. Tondũ rĩu harĩa tũreciria na ũrĩa meciria matwĩrĩte kĩrĩa andũ aya mangĩtũhe tũteithie mũno, tondũ tuone nĩ twagũra ndawa ta cia mweri ũmwe, na tuone hihi na mũndũ ũngĩtwakĩra kanyũmba na gũkũ ploti twĩnayo, nĩ arĩ ploti ndakoretwo endia, nĩ akoretwo na ploti ĩmwe. Rĩu rĩ ona handũ endia agũre ndawa rĩ, rĩu kabona yakĩtwo, ona rĩu yakĩtwo tondũ nĩ akĩgũrĩte. Tiga nĩ mũrimũ rĩ, mũndũ ũrarĩ na indo, tiga nĩ mũrimũ, na ndakwĩra mũrimũ ndũrĩ njamba. Rĩu ta rĩu nĩ arĩ ploti, na rĩu rĩu rĩ no ĩkũbatara ona ĩgĩakwo na ndawa nĩ irakĩnyuo. Karũgano gaka ithirwo no karitũ, no ngena tũgĩũka rĩu rĩ tũhũmĩte tũkahũma biũ. Koguo nyũmba ĩyo nĩwe yakĩire na ĩrarĩ nene, na rĩu gũtirakorwo na thĩna tigo ndawa na kũrĩa. Rĩu mũtumia athiĩ haco na hau ciringi ciake 5 agoka. Rĩu twĩna irio cia nda, twĩna ndawa, twĩna rent,
rĩu ithe ndũĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ ona no Ngai ũigĩte mũthuri ũyũ wega na agakinya hau ũguo koguo no ndĩhoera andũ aya aitũ maũndũ maya tondũ tũtiagĩte andũ Ngai arathimĩte ũmwe no atũgũrĩre wheelchair ĩrĩa ya kamotobike getagwo atĩa karĩrĩtwa rĩu ka electric wheelchair no tuone ũngĩ atwakĩre anjũrie plot ĩyo ĩrĩhaga tũmũtware na Bylaw na family tũmuonie ake na iria ingĩ tũgũre ndawa koguo maũndũ marĩa matũgũmĩire mũno nĩ ndawa na tũmaũndũ tũu twa rent ĩyo nĩyo ma koguo nĩ njũĩ Ngai nĩagũteithia andũ aitũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ njũĩ nĩ rwendaga gũteithania andũ angĩ nĩ kwaga magahara ma gũteithania na haha rĩ nĩ kĩndũ mareyonera na maitho na Bylaw nĩ ũrĩa moĩ yes na ndeto nĩ teyo na no kirora ũguo nĩ ũra nĩ mũndũ biũ ũrakorwo agĩbatara gũgĩteithio tondũ kuma mĩaka ĩyo ya 1980s na agĩkorwo kuma mũrimũ gũthĩnĩtie kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ kwakwa na kona mũrimũ nĩ njũĩ wanakorwo ũkĩmenya na nĩ njũĩ wanakorwo ũkĩona ĩkorwo editi nene mũno koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩra Bylaw rĩngĩ we no ũkorwo ndũngĩhota kũgũra ĩyo electric wheelchair no ũkorwo wĩna magana maku merĩ hau wĩna igana rĩaku wĩna mĩrongo yaku ĩtano onayo no ĩhote gũteithĩrĩria kũgũra ndawa onakorwo nĩ cia mũthenya ũmwe no ĩhote gũteithĩrĩria kũmũgũrĩra onakorwo nĩ tũmatunda acokererie hinya na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno manakorwo magĩkenio nĩ nyĩmbo cia Bylaw na namba ĩrĩa tũrakorwo tũkĩmũtũmĩra nayo teithio nĩ 0722 60 23 21 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi kana Bylaw na no akigwa rugana angĩkorwo ndũrũwana rũgano rwake no ingire harĩa ta YouTube search mũndũ wĩtagwo Wandua wa Mwangi andũ a Mwangi aneka rũgano rwake ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ koguo ndanakongerwo na ũngĩ ya nyĩmbo ciakwa ciũire YouTube na nyĩmbo ciake cio YouTube Julius Kang'ethe Bylaw hena mũndũ harĩa ũkũrũko akĩyũria atĩrĩrĩ ka nyĩmbo ici citakũrĩhaga kũringana ũrĩa tũrĩhagwo YouTube rĩ tũrĩhagwo tũbea tũnini igacoka igakorwo nĩ ciĩkagwo atĩ nĩ pairatagwo mũno rĩu kũrĩ andũ maiyũire YouTube na nĩ mendagia nyĩmbo ciakwa na angĩ magatua nĩ ciao nginya makaina rĩu gũtirĩ kĩndũ mũndũ eyonagĩra arĩa twainĩte tene ningĩ nĩ kuongerera kaũndũ kangĩ my brother rĩu rĩ ndarĩ na hinya wa kũina ingĩ njerũ na icio nĩ iria ciainirwo tene toguo aigua akiuga rĩu andũ arĩa twainĩte na kũrĩa tene rĩ ũtangĩina hihi rwĩmbo rũngĩ rwerũ rĩ rĩu tũtingĩriraĩ na music cia tene ta YouTube na no ndĩmwĩkĩrĩre wĩira YouTube ona niĩ ingĩaga gwĩkĩra video YouTube kũrĩhagwo na kũringana na ũrĩa ũrekĩra video nyingĩ na rĩu ũrakĩona wenda kĩrĩ na nyĩmbo ingĩ aragĩkĩra njerũ na rwĩmbo na gũtikĩrĩria tũrutire kĩndũ kĩnene rwĩha YouTube niĩ ndĩ witness tondũ nĩ rani ngĩthũkũma na YouTube na ngĩkorwo ndũrekĩra video gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũkĩona hena andũ maigaga mũini ũcio ndakĩrĩhagwo na YouTube nĩkĩ atangĩteithia no ta rĩu ndĩ nama ona nĩ harĩa rĩngĩ atangĩtwĩra ma YouTube ndigũcia ndĩgĩte kũmũtũmĩra onake tondũ niĩ ndĩgĩkorwo YouTube na nĩ ngĩkĩonaga tondũ YouTube nĩgetha ũtũmĩrwo mbeca no nginya kinye 10,000 na nona mweri ũmwe tĩnyĩmbo gũkinya 10,000 no cikare mũno koguo no nginya no hinya kwa gĩkorwo kĩona kĩndũ kĩnene koguo nĩ arabatara ũteithio na ndigũ no kũmũcokerera na namba yake nĩ 0720 0722 60 63 21 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi kana Bylaw na nĩ ũkũinĩire mwĩmbo ta mũmbi nyĩmbo na nyĩmbo ingĩ ũtongane wa Ngai nyĩmbo ingĩ nyingĩ na nyina wa kiune nĩkĩ kĩũruma hĩndĩ ya nyina wa kiune na no tirumba ngengwire kana mũgoyo oiga ũnyinie my sweet na ndiũĩ ikinya mũndũ nĩ ambaga kũoneria kanyita iraini tondũ we nĩ ũĩ ũtarĩ maitho mwendwa aratumaga Kenya na nĩ wakigua na nĩ njũĩ mwanakenio mũno nĩ nyĩmbo ciake na nĩ tondũ ndanathikĩrĩria rũgano rwake na ndanakorwo na rũgano rwake nĩ ũrĩa maũndũ mokaga na rĩngĩ ũgakorwo agĩka atĩ mũrimũ wake no nyende gũkorwo gĩthikĩrĩria rũgano rũu rwake mũrimũ wake nĩ mũrimũ ũrĩa wokire onake mathi thibitarĩ magakorwo matirona nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ maũndũ ta maya ma gũkorwo mũgĩũka gũkũ gũtiaga maũndũ gũkũ thĩ na industry kwanja celebrity kana andũ mangĩona gũkũ nĩ wakorwo ũkĩambatarĩra mũno kana nĩ wakorwo ũgĩthiĩ mũno rĩngĩ nĩ wakorwo rĩngĩ ũgakora andũ nĩ maraiguanĩra rĩngĩ ũiru okorwo ndirahetia kĩarĩ kĩũndũ ta kĩu ũguo ningĩ na kũngĩaga ũguo rĩ njoke no ngwĩre kaũndũ kangĩ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo ho ma ũkai we mwene
he hĩndĩ Jesu erirwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wauma atarĩ na ũtonaga rĩ, nĩ nyina wehirie kana nĩ mwana ũyũ? No Jesu amacokeirie ũguo, gũtirĩ wehirie, mwana ũyũ ndehirie, nyina na ithe matiehirie, no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ wĩkĩkaga nĩgetha Jehova agocwo. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga my brother, to mothe tugaga nĩ mbara cia mũndũ kana thũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai we mwene ekaga nĩgetha one. Ngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8:2 yugaga ngĩkũgereria werũ-inĩ ngĩtũma ũhũte nĩgetha amenye maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũkuga ndiagĩrĩire kana nĩ njagĩrĩire. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ona Ngai angĩkũgereria. Ta rĩu Ayubu nĩ acemania na mathĩna, na Ayubu ndũngĩamũhoire atĩ ahone, ndangĩahonire tondũ yarĩ gĩtũmi kĩa Ngai nĩ oĩ ũrĩa agacoka eke baadaye. Koguo ti maũndũ mothe makoragwo arĩ ngoma brother. Rĩu ndakũgwetera maũndũ merĩ ma mabuku. Koguo Ngai no akũgereria werũ-inĩ we mwene okue mũrigo ũcio na wĩna ruo. Ona Daudi kũrĩ handũ arĩ na ruo rũingĩ mũno akĩra Jehova, mũrigo ũyũ nyonia ihĩtia rĩrĩ nĩgetha here. No Jehova amwĩrire atĩrĩrĩ, weigana nĩ wega wakwa. Paũlũ na arĩ ndungata ya Ngai akĩgũthwo mũigua nĩ Jehova, o akinya akĩma Mwathani mũigua akĩra wega wakwa nĩ ũkũigane. Ngai no agwĩkĩre kamũigua thĩinĩ na kau gatingĩrutwo nginya nĩ professor ũrĩkũ, ona mũnabii ndangĩkaruta tondũ kau gekĩrĩtwo nĩ Ngai arĩ ũrĩa arenda kũrutana nako. No akorwo ũndũ ta ũyũ nĩ tũhoete mũno, no Ngai agakorwo nĩ ararega ũguo nĩgetha warũkemi-rĩ wao rĩ ahũre konone hakwanũrwo, nĩgetha kũrĩ andũ angĩ mangĩrathimwo nĩ Ngai kũgerera kũrĩ ũyũ. Nĩwanyita? Kũrĩ mũndũ ũkũnengera Bylaw kĩndũ njĩra ciake ihingũke. Ta rĩu ũrĩa waugire, ũrĩa wathekereire Elija, ihĩ ciathekerera Elija nĩ kũragwo cioragirwo. Arĩa mathekereire mũndũ wetagwo Isaya athiĩ magũrũ na athiĩ ndinatheri nao nĩ kũhũrwo mahũru. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arehaga maitho-inĩ maku nĩgetha wone one ũrĩa ũgwĩka. Kĩngwĩra kĩngĩ nokĩo ndĩ mũhunjia, mwanake wa Nuhu amuona njaga atheka nĩ kũhũrwo ahũrirwo. Arĩa makunĩkire njaga ĩyo rĩ makĩrathimwo. Koguo no gũkorwo ndwari ĩno ya Bylaw nĩ Ngai we mwene akĩenda nĩgetha ithuĩ tũnoge nĩwe atũhũre. Mũndũ ta ũyũ one ũhoro ũyũ njĩra ciake ihingũke. Ta rĩu nĩ njũĩ harĩa ngũteithia ũmũthĩ, tigana kũrĩa ndanateithia, harĩa ngũteithia ũmũthĩ no hahingũre mũrango wakwa mũhinge. Wanyita? Koguo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũguo ũgũteithia Bylaw akorwo etagĩrĩrwo rĩrĩa agateithia Bylaw mũrango wake nakĩo hingũke. Ũguo maũndũ mothe ti ngoma, nĩ kũrĩ maũndũ makorwo me ma Ngai we mwene agetha andũ ake. Atĩrĩrĩ bũrũri 14 yugaga atĩrĩrĩ, Samson agĩthiĩ kũhikania kũrĩa aciari matiendaga, no matiamenyaga Ngai nĩ gũcaria caragia hakũrutia Afilisti amokerere. Ũguo Samson andũ aingĩ monaga ndũrĩka no kwarĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo thĩna ta ũyũ no woneke nĩgetha arĩa makũmũteithia mahingũrĩrwo mĩrango yao. Yes. Ĩni na ngwe angĩkorwo nĩwenda kũhingũrĩrwo mĩrango yaku, ta rĩu andũ aya maratwĩrora andũ 100 ũngĩtũma ciringi ciaku 100 icio tũngĩkorwo twĩna 10,000 na no cikorwo irũgamĩrĩire rĩngĩ kũrĩha nyũmba onokorwo nĩ mweri ũmwe. Na namba yake nĩ 0722 60 23 21 0722 60 63 21 na etagwo Julius Kang'ethe Mwangi na niwe mũini witũ Bylaw legend. He should be helped. Any Haron Kimani mukirio kiria wina kio mundu Julius Macharia mundu ta Fidelis Degwa aria othe maratwira mekuria gwa Chumamoto TV gwa Kustar TV na aria othe mekuria kwa Mumbis TV ni wega tukorwo tukinyitirira muini Bylaw na kada gikeno gwenda riria tutaririe ka history kanini gake uria akoretwo gikinya nginya haha uguo na no akorwo na akorwo agitwira akwenda guteana ngenda andu aya marakorwo makimurore haha makimuteithia atia. Miharate TV ni ndakuona ugutariria ka history kanini ka murimu uyu na ukorwo gitwira ungienda thaa ici guteithio ni andu aya murimu nĩ ũthumbũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 20 na thĩna ũrĩa ndanakorwo naguo rĩ ndanathiĩ thibitarĩ na gũkũ gũtirĩ thibitarĩ itendathiĩ na thibitarĩ icio ciothe thĩna ũrĩa monaga maugaga nĩ nerves no nerves icio rĩ matirĩ mamenya kĩhonia. Rĩrĩa ndarĩ South Africa nderirwo thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa nerves no nerves ciĩtagwo long nerves nĩ gũthira ithiraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na ithiaga ithirĩte kahora na itirĩ ũndũ ingĩkwo, gũtirĩ ndawa ya kũrũgamia kana ya gũthondeka itige gũthũkana ũguo irathũkana.
Rĩu nĩkĩo thĩna ũcio wothe ngoretwo naguo ndĩna mũtumia na ciana o ngĩgiana naguo na Ngai no agĩkoragwo anyitĩrĩire. Rĩu ndikoragwo ngĩciria ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa Ngai, ngamenya Ngai no ũkorwo gwĩ kĩrĩa akoragwo anjigĩire na ihinda rĩakinya-rĩ nĩakahe. Hihi ũngĩenda andũ aya maratwĩra haha magũkorwo magĩkũnyitĩrĩra atĩa? No nyende manyitĩrĩre hote kũrĩha nyũmba, hote gwĩtwara harĩa ndĩrathiĩ na hote gũkĩgũra ndawa ndakĩrwo nĩ ngũbatara ndawa. Ĩni na hau hakuga nĩ akorwo akĩhota gwĩtwara harĩa arathiĩ. No akĩona nĩ mũini legend na nĩ mũndũ wĩna ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Na nĩ njũĩ haha hatingĩaga mũndũ ũmwe wa ngoro njega, mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩrutĩra na akorwo akĩmũgũrĩra electric wheelchair. Ndĩkoragwo na goro mũno, ona mũndũ ũmwe no aige na gũkorwo akĩmĩgũra. Kana ona angĩkorwo ndĩraiga ona angĩkorwo wĩna ikũmi rĩaku, o kĩrĩa wĩna kĩo na tũrĩa twakorwo tũkĩrwo nĩ Bishop, no ũkorwo kĩu wĩna kĩo ũngĩcomora ũguo, irathimo ciaku nĩguo gĩkorwo kĩrekererio, tondũ rĩngĩ wakĩnyitia mũno nĩ gũkorwo gũkĩyuma kanya ga gũkorwo ũkĩarĩra irathimo rũhĩ nĩ gũkorwo ũkĩnyitia kĩrĩa wĩna kĩo. Na mbere tũrakorwo tũgĩsupport nao mũndũ kĩkene ta Julius Kang'ethe kana Bylaw nĩ 0722 60 63 21. Na niĩ ndigũtiga gũcokera namba ĩyo nĩgetha ũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra nĩgetha we ndũkahĩtũkwo nĩ kĩrathimo, na njugaga nĩ wega ũgateithagia handũ ta haha harĩa hena mũndũ ũrabatara ũteithio nĩgetha onawe Ngai agakorwo agĩkweheranĩria na gũkorwo rĩngĩ we ũgĩbatara ũteithio. Rĩngĩ handũ ũngĩathiĩ ũrware mũrimũ ũhũthĩre mbeca nyingĩ, rĩngĩ ciringi cia kũigana rĩmwe nĩ cigũkũhonokia kũhũthĩra ngiri 10 handũ hangĩ ũngĩarwara. Koguo nĩ wega ũgateithagĩrĩria harĩa wana handũ harateithio na nĩ ũndũ genuine, handũ hena rĩngĩ ta mũrimũ, nĩ wega ũgatuĩka wa gũteithĩrĩria nĩgetha Ngai nake agakorwo agĩkũhonokia mĩtino-inĩ na mogwati-inĩ ta macio. Namba nĩ 0722 60 63 21. Ingĩra M-Pesa ũmĩandĩke thaa ici 0722 60 63 21. Julius Kang'ethe Mwangi kana Bylaw ũrĩa ũgũtũinĩire Mũmbi. Kenyongerere kangĩ ũhoro wa njamba ĩno, ona hĩndĩ arahotaga gũkinya hanini ũguo-rĩ nĩ ararĩ na studio, ũguo no ararekondaga andũ, ona ikamba rĩingĩ rĩrarekondagwo nĩwe, tondũ aikara thĩ nĩ akooperate, tiga rĩu moko rĩu marainaina, tondũ mũrimũ ũcio toguo aigua akiuga nĩ ũthiĩte ũgĩthiaga, ũguo nĩ araikaraga thĩ kũrĩa. No rĩu ningĩ OTC nyũmba ĩyo-rĩ nĩ iria ngũrũ ĩkĩwahũrwo, nona rĩu ningĩ harĩa kũrutaga sources nĩcio nyũmba ĩyo nĩ yahingwo, tondũ andũ nĩ merwo maingatwo, na nyũmba ĩyo-rĩ ĩrarĩ arĩa moĩ OTC na haha thutha-rĩ, nyũmba ĩyo nĩ yatharirio tondũ nĩ iria ngũrũ nĩ irakirwo njerũ, koguo nginya studio yake yathirĩire hau. Koguo hĩndĩ ĩyo agũthiaga kahora na mĩtĩ ĩrĩ, ndagwĩtagia andũ mbeca cia ndawa, nĩ wega gũtheria, ndagwĩtagia andũ tondũ auma na sources ciake cia studio. Nĩ njamba yebangĩte, nĩ njamba yebangĩte, tiga kwĩragwo kaya tabangaga, nĩ yebangĩte wega tondũ naigua nĩ arakĩte, naigua na studio yake. Ona rũrũ rwakwa niĩ photocopy ya wendo-rĩ ndarekondeire gwake, oruke miti ũthaka watũmire niĩ ngwende, na ndathire gwake nĩkuo ndainĩire, tũkĩhũra ngita cia gwake, tũkĩrekondera gwake. Koguo nĩ mũndũ uma na studio yake, nĩ harĩa mũrimũ ũtarĩ njamba. Yes. Yes, na hena andũ ndĩrona makĩũria nĩ ũyũ etagwo Julius Kang'ethe Mwangi kana Bylaw, na nĩ ũrĩa tũinĩire rwĩmbo ta mũmbi-inĩ wakwa ona ngiura ya marurume. Nĩ rwendetwo nĩ mũno nĩ mũrata wakwa mũno iharĩa. Ĩtondũ maina mũgoyo, maina gĩcukia na maina gĩcandĩ, mũndũ nĩ inene menyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi Ona ngomeire metha ikũrĩo ndĩtũ, andũ aitũ nĩ maitho nyunĩte, nĩ nyuo tũkũmĩnyua, haya tũmĩrokere na no tũgatonga, nĩ tũyũ tonga nĩ wa Ngai, ĩnayo ranyua thonda atĩ nĩguo tonge, Ngai atendete ndũngĩtonga. Ndainĩte rĩu no rĩu thaa ici ndikũina hau ndikũina hau. No nĩ akorwo agĩtwĩra thauti yaku kũrĩa yakĩũrĩire ti kũndũ kwega ũguo. No ĩrĩ o kuo, na rwĩmbo-inĩ rũu no ndainire. Rwĩmbo rũu no ainire.
tondu gutiri rwimbo ingĩainire tutee nake koguo nĩ mũndũ mumanĩtie nake kũnene mũno nĩ your brother na koguo Karis Demoas ũrĩa wakorwo kĩũria ũyũ nũ ũyũ etagwo mũndũkaine ta Julius kana Bylaw na tũrakorwo tũgĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũmũnyitĩrĩra tondũ kũrĩa aragĩkorwo agĩgĩikara nyũmba yake nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩmomorwo na kana bara ĩkĩaramio nyũmba yake ĩragĩkorwo ĩgĩkĩeherio koguo thaa ici araikara nyũmba ya gũkombora nĩ njũĩ hena andũ nĩ matiriganagĩrwo nĩ njũĩ hena andũ mararirikana nĩ akagĩrwo kũrĩa gĩcagi no nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria wega thaa ici ndangĩthi kũrĩa gũikara kũrĩa gĩcagi tondũ na mũndũ wa gũikara nake na kũrĩa Mũrang'a ona koguo nĩ kũndũ remote mũno nĩ tũraririkana mũndũ ũikaine ta Karango nĩ ageririe mũno ketũmũgwete tondũ nĩ agĩkoretwo agĩkĩmwakĩra ena credit nĩ ageririe mũno na nĩ ekire wega mũno nĩ kũgeria na nyũmba yake ya gĩcagi nĩ agĩkoretwo agĩmwakĩra no gĩcagi ndangĩkorwo agĩhota gũikara thaa ici tondũ nona nginya thibitarĩ kuma gĩcagi na kũu kwao nginya gũkũ thibitarĩ no kũnene koguo gaba gũikara gũkũ Nairobi na nĩ akĩhotete kwĩgũrĩra buroti rĩrĩa akĩrutaga wĩra koguo na kĩrĩa agĩbatara no ũteithio wa gũkĩnyitĩrwo gwaka gũkũ ona njũngongerere ona korwo wathiĩ gĩcagi kure gwitũ barabara nĩ ciathũkire gũtirĩ angĩbatara gũka kiriniki na kũgĩra ndawa angĩgera kũ na barabara nĩ ciathire na no ũkorwo watũra nginya gĩcagi ndangĩona mũndũ wa kũmũikaria koguo agĩkorwo wĩyo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ igana rĩaku nĩ 200 nĩ 50 kĩu nĩkĩo Ngai egũkorwo agĩkũrathimĩra nakĩo James Masha nĩ ndona nĩ Muini Bylaw nĩ 0722 60 23 21 o kĩrĩa tu ũngĩkorwo nakĩo no ũkorwo na 10,000 no ũkorwo na ũhoti wa gũkorwo ũkĩmũgũrĩra wheelchair ya electric no ũkorwo na ũhoti wa gũkorwo ũkĩmũrĩhĩra nyũmba yake rĩngĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ na ndiũ kana no makorwo magĩtwĩra nyũmba marĩha mbeca cigana tũrĩa 10,000 nyũmba nĩ 10,000 no ũkorwo maĩ kando na thitima kando na ũikaraga na mũtumia na njikara na mũtumia ciana no nacio no kũhacu tondũ ndĩna ciana 3 mũtumia ndarutaga wĩra acha onake no kũhacu na no akĩona nĩ akĩgeretie mũno gũkorwo agĩikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe ndũgathake na mũndũ mũrwaru na mĩaka 20 atĩ atũire wheelchair-inĩ na no akĩona Timothy nĩ mũndũ wakĩrĩ kĩgũta no ũrĩa maũndũ mokaga na gũtirĩ mũndũ mũrimũ mĩtangĩkora na gũtirĩ mũndũ ũngĩkungio ithuothe tũkorwo twĩ candidate a mũrimũ kana gwĩkora handũ ta haha koguo nĩ wega wĩ hau nĩ ndĩkũrigĩrĩria we gũgekora wheelchair-inĩ kana mũndũ wanyu gũkorwo agĩkora wheelchair-inĩ nĩ wega ta haha ũgoka we ũkahanda mbegũ niĩ njugaga kaba kũhanda mbegũ handũ ta haha handũ harĩa genuine haha hakĩrĩte nginya kũruta ndiaiga andũ matikarutage kanitha-inĩ no kũrutaithie handũ ta haha koragwo hakĩrĩte nginya kũruta kanitha-inĩ bishop ndũkahũre mũno nĩ kuga ũguo kanyongerera hau kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtiga mũndũ mũhũtu nyũmba ũthiĩ ũkarute kĩgongona-inĩ ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Jakubu 1:25 ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru na wagũthiĩ kũroraga atumia ndigwa na ciana cia ndigwa rĩrĩa mathĩnĩkĩte ũguo ti gũthiĩ kanitha kũhotha gĩcunjĩ gĩa 10 no kĩo ũtangĩhe mũthĩni kĩu nĩ kĩa Jehova no ũteithio ũyũ ũngĩ handũ ha gwaka gũthiĩ gũitĩrĩra mahiga harĩa rori ng'ima kaba gũitĩrĩra rori ĩmwe haha ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai endete tondũ wendo nĩ mũnene gũkĩra thabatũ na nĩ Jesũ augire koguo ndũrĩ handũ unĩte konda tondũ Jesũ augire atĩrĩrĩ athĩni anyu na arĩa matarĩ hinya mũmateithagie twĩ hamwe koguo ndũngĩtiga gũteithia mũndũ tware kanitha-inĩ no tũtwaraga kanitha-inĩ tondũ twĩ nacio cia gũteithia Bylaw ũcio tũĩ wa hau hanyu no gatia cia mwathani no ndũngiuga ũgake kanitha wage gwaka mũndũ tondũ kanitha ũrĩa wa mbere nĩ ngoro ya mũndũ kũu thĩinĩ Ngai ndaikaraga kũu mĩthigiti aikaraga ngoro thĩinĩ na nĩ wagĩkorwo gĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo na namba ĩrĩa tũrakorwo tũgĩsupport nĩ mũndũ ũkĩũkaine ta Bylaw nayo gũtinda ngĩmĩcokera tondũ ndirenda we ũkorwo ũkĩhetũkwo nĩ irathimo uge nĩ namba ũtanakorwo ũkĩnyita wega rĩngĩ ũkorwo we ndũrahota gũkorwo ũkĩmĩthoma wega hau screen-inĩ yaku we ũratwĩra kũrĩa mwena wa YouTube arĩa marĩrora me kũrĩa Facebook ya Kikuyu Star TV kana ya Chumamoto TV kana ya Mumbis TV namba nĩ ĩgĩpinĩtwo hau ũguo na namba nĩ 0722 60 63 21 na rarehe marĩtwa Julius Kang'ethe Mwangi kende mĩthome na Gĩkũyũ nĩ gĩbũgũ 7 2 2 6 gĩbũgũ 7 2 2 6 gĩbũgũ 6 3 2 1 gĩkũyũ ti kĩhũthũ ũguo mũno na nĩ wega ũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩrathimo ndiũ warũkami ũngĩenda kũmera atĩa no ndũngĩkwendaga kwaria tondũ ciugo cia mwathani no hũthũ atĩ ĩka wega nake Ngai akũrathime
na ndukanoge nĩ gwĩka wega na ndukanerire gwĩka wega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũrĩa wĩna hinya nĩ ateithio ũcio ũngĩ. Mũtumia wa ndigwa mũthĩni na mũtumia wa ndigwa mũtongu, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũcio wa ndigwa mũtongu ateithie ũcio wa ndigwa ũtarĩ mũtongu, nĩgetha ateithie kanitha wĩra. Koguo nĩ wega gũteithia ũmũthĩ, gũteithia rũciũ, nake Ngai one wĩrutĩri waku. Thank you very much. Bylaw gũcokera namba yaku na wĩre andũ aya mathi na mbere na gũkũnyitĩrĩra. 0722 606 321. Marĩtwa Julius Kang'ethe Mwangi. No aingĩ nĩ watũma mbia yuma Julius Mwangi. Arĩa me Kenya, no arĩa me nanja kuma Julius Kang'ethe Mwangi. Na ndĩ mũini no thiaga na mbere na gũtunga nyĩmbo, na ndĩ nginya na nyĩmbo itarutĩte, na no ndĩmũhutĩrie rũmwe hanini. Nairobi ĩno tweruta no Ngai woma, Nairobi ĩno tweruta no Ngai woma. Gũkinyia hau. Yes, thank you very much. Na Nairobi ĩno tweruta no Ngai woma, na nĩ njũĩ Ngai no nginya gũkĩoma na no nginya tũkeruta Nairobi ĩno. Na ndĩrathi na mbere kũmũririkanagia tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra Muini Bylaw tũkĩrĩkĩrĩria. Namba ndĩkũririkania namba yake, ndĩraiga ngũikara ngĩkũririkanagia rita rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha ndũkagwatie atĩ we nĩ namba ũtanakorwo ũgĩkĩona ona we ũreka wĩ hau YouTube. Nĩ 0722 60 63 21. Na Bylaw agĩkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa nerves, na kwa ndagĩka ĩno nĩ makĩria wa mĩaka 20, na akorwo agĩthiĩ na wheelchair ĩno, na nĩ twakorwo tũkĩrwo nĩ bishop no tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria. Angĩkorwo wĩ na ũhoti nĩ wega tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria na wheelchair ĩngĩ ĩrĩa ya thitima, atĩ no akorwo akĩhota gũkorwo agĩtwara handũ na tũkĩmũikĩrĩria kĩndũ, kana angĩkorwo we wĩ hau na no ũhote nginya kũmũsupport ahingũre ka business aikarĩte thĩ, ka business karĩa arĩ manager aikarĩte thĩ. Nĩ wakĩigua nĩ akĩrĩ na studio rĩrĩa arakĩrĩ na hinya, na rĩrĩa akĩhotaga gũthiĩ na mĩtĩ, na rĩrĩa atagĩkorwo akĩinaina moko ta thaa ici nĩ akĩinaina moko no akĩromwo rĩngĩ nĩ gũkorwo agĩproducera andũ nyĩmbo. Koguo ũndũ ũrĩa thaa ici mũno ũngĩmũteithia naguo nĩ kũmũgũrĩra wheelchair ya kũmũkinyia kawĩra-inĩ o karĩa rĩngĩ mũgĩkorwo mũkĩmũigĩra, na gũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkĩgũra ndawa, na gũkorwo agĩcoka clinic, nĩ agĩkorwo agĩcoka maita maingĩ mũno, na nginya gũkorwo agĩkĩrĩha nyũmba. Tondũ atira makĩragwo atĩ nĩ igũta, matiarĩa mũkiuga atĩ nĩ mbeca ciao manangire, tira mũkiuga atĩ nĩ ũnini wao manangire makĩhũthĩra mbeca ũru. Nĩ mũrimũ, na mũrimũ gũtirĩ ũtangĩkora. Ona we ũratwĩrorera hau ũguo rĩngĩ ũmĩtie magana maku merĩ ndiaiga nĩ ũkũmatwara thibitarĩ, no ũngĩũmia Ngai ndaga njĩra ciake iria agĩkaga atĩ. Koguo nĩ wega ũkahandaga mbegũ ta haha hena mũndũ mũrwaru, nĩgetha Ngai nake agakorwo agĩkũhonokia kumana na mĩtino na mĩrimũ na maũndũ, nginya gũthiĩ hathara, nginya rĩngĩ gũkorwo gĩkĩrĩo nĩ andũ gũkũ Nairobi. Nĩ wakĩigua gũkĩruta gũkĩrĩo na memenyi na hiũrania, nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩhota gũgĩthema gũgĩkorwo gĩkĩrĩo kũu ũguo. Nĩ wega gũkorwo ũkĩhandaga mbegũ handũ ta haha, na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Tũkĩrĩkĩrĩria Bishop, tũkĩrĩkĩra he kaũndũ nguga, tondũ niĩ nĩ nyendete ũtheri na ũma. Ona hangĩoneka mũndũ auge atĩrĩrĩ niĩ ndigũtũma, no ahũrĩre Bylaw amwĩre thimũ, ndaigua wĩna gĩthaka ũtakĩte buroti ĩyo, ngwenda gũthiĩ gũita mahiga hau direct, no kũmuonia ndũĩ kaba kwaria ma, no gũka ũke na kĩrori gĩake aite rori ĩmwe ya mũthanga kana aite rori ĩmwe ya kagoto, harĩa ũngĩ hangĩũka nake akĩhotaguo. Koguo rĩ ũngĩkorwo mwĩroreri hei we nĩ ũkinyĩtie, no wage cia kũgũra ceo tũrauga, no wage mamirioni maku, no wone cia kĩrori kĩgima, uge niĩ ndikũruta mbeca ĩ, ũcio ũngĩ nĩ arute mbeca ĩ, niĩ nĩ nyoni harĩa ngũthiĩ gũita. Tũngĩkuonia o harĩa ho ũite hau rori ciaku igĩrĩ kana ithatũ, kana ũkĩrĩa ũkũhota, maũndũ macio no mega. Koguo tũrahingũra njĩra ĩyo guothe, nĩgetha o mũndũ he harĩa angĩigua no ahote gũthakĩra. Yes. Namba ĩyo noyo mũndũ angĩmũnyita nayo, mũndũ angĩhũra nĩ wakuoya 0722 606 321. Nĩ nguoya. Na Beth wa Boy arakorwo tuweke till number kwa wenye tuko mbali. I think namba Sendwave akikoe ta America Sendwave no iko kiruta wira wi Qatar M-Pesa ni ruta wira wi Gulf. Koguo ungitumana na Bell M-Pesa tondu gwa ndagika no tutire na till number kana kwina gutire na till number, no na Bell no umesave Beth wa Boy no save na Bell na ko kimenya ni atia ringi no kondu gutangitumika ta he kondu ta France uguo ringi mbeca citamikaga
no kana kiria ino ngi mundu agiraga kiria yetagwo ndu Western Union kana Western Union no ko kiandika namba ino ya Bylaw 0722 araiga nä rarega andika namba ino 0722 60 63 21 0722 0722 60 63 21 na nä Julius Mwangi araiga nä rarega no ko kä mä save hau rĩngĩ no ko kä må tå mä ra na Western Union ndenda ngĩaga andũ angĩtũma bengi kana magĩthi makarore Esther mũndũ kĩrĩta Beth Wambui angĩkorwo nĩ rarega na no twĩre wĩ bũrũri ũrĩkũ tondũ ndigwĩcia M-Pesa nĩ kũndũ kũingĩ mũno ĩregaga no ũtũme na Sendwave kana mũno mũno ũngĩhũthĩra application ndĩngĩrega 0722606321 na we ũrenda kũrathimanĩrio hamwe na Esther na arĩa angĩ magũkorwo magĩgĩtũma na arĩa angĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ndũrĩ mũhingĩrĩrie namba no ĩyo 0722606321 na nĩyo ya direct ya mũndũ kĩgeni ta Julius Kang'ethe kana Bylaw ona ũngĩmũhũrĩra no yo ũkĩmũkinyĩra nayo rĩngĩ we no gue ndũgũkorwo ũkĩũka atĩ kũhota kũmũkinyĩra haha thaa ici no wone nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhũrĩra baadaye mũkorwo mũkĩaranĩria na mũmenye nĩ atĩa ũngĩmũteithia ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera aroria Bylaw ararĩ kameme na aroria kana njorua ya kothi nĩ yamũteithirie na njĩra ũyũ he mũndũ ũroria kana rĩrĩa warĩ njorua ya kothi nĩ yateithirie nĩ mamũteithirie no kĩrĩa mamũteithirie nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ kwarĩ na tũmbiru tũigana ũna twa nyũmba ĩtarĩ ndehe na rĩu no nginya ĩkĩamba tũgĩkiria mathirĩ macio na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ korwo na tuona indo cia gwĩka atĩa na tũkĩhota gũthiĩ thibitarĩ tũmaũndũ tũigana ũna koguo nĩ akinyũka ngiria handũ mũrigo uma mũritũ rĩ nĩ wahũthahũthire no rĩu rĩ kũrĩ ona gĩthĩna kĩu ũigua tũkiuga tondũ ndawa ici rĩ ũramenya ũtukũ ũrakũrangĩa ũgakora ndawa iria igoro namba igĩrĩ gũkombora ngari ya kũmũkua no mbeca icio ũrĩa gũthiĩ ta rĩu ona rĩu ithirwo naye na wheelchair haha twamuoya igũrũ no rĩu rĩ kũrĩ gakari karĩa gakũmũkua kamũtware gakũmũgĩra gũthiĩ thibitarĩ no mbeca icio tondũ no igua mũtumia nĩ kũhacwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ athiĩ agĩthiũrũrũkagia tũmatunda harĩa tũkũgũrwo harĩa tũngĩonekera kĩndũ koguo nĩ wega kuga atĩ ũguo ũcio woria nĩ ateithĩrĩirio no tũtiakinyire harĩa mathĩna maya matingĩkĩaga gwĩciria nĩ ateithĩka gũtirĩ handũ mũndũ athiaga akaga gũteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no nĩ wakĩona piũ piũ no wagĩbata tondũ wheelchair ĩno kũringana arĩa mũico nayo ndamonete nayo hĩndĩ ndamonete kũrĩa Gatanga na nĩ njũĩ na hena atongoria aingĩ no manakorwo makĩmũnyitĩrĩra na nĩ njũĩ na atongoria ona hena mekuona ndagĩka ĩno na nĩ megũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra namba nĩ 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi tuko na malafi zangu hapa na kwa marafiki hangu na tunajaribu inakataa jua vile tutapata till tuweke muende mchukue aya rajira ate mena aratake hau na marageria gutuma mbeca ikaga gũka tumenya watu kuona tiru mutume tuthie tugire ndio kana hena tiru tungĩhũthĩra hena wali na tiru ina ndingĩmĩririkana ya Equity oe mwenjuria kana no hena tiru ĩngĩ no tũmore megũtũma mbia cigana tũmenya gũkũ Beth Wambui ke consult tumenye ũrĩa tũkuona tiru nawe angĩkorwo wĩ hau na we no ũhote kũhũthĩra namba nĩ 0722 60 63 21 0722 60 63 21 ona kũrĩ njĩra o ĩngĩ matũme na Equity 247 mekĩre namba yake ciagĩthiĩ by the way thiĩ kwa lipa na M-Pesa pay bill yo nayo nota till pay bill Beth Wambui kwa lipa na M-Pesa pay bill ũthiĩ 247 iyo nĩ pay bill account number ũgwĩkĩra 0722 60 63 21 0722 60 63 21 kwa Equity kwa gũthiĩ harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 247247 account number ũgwĩkĩra namba ya mũndũ kĩngĩ ta Bylaw na Beth Wambui gwĩciria wagĩkorwo ũgĩtũma nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria haha ũguo nawe angĩkorwo wĩ hau nawe ndũgakorwo ũkĩhingĩrĩrio nĩ kĩrathimo ndiĩ na ũndũ ũngĩkuga na ũndũ acio ĩrarema gũka rĩ tũma na Equity 247 ĩyo nĩ business number ithu tiguo ĩtagwo business number nĩ 247 Equity account wĩkĩre namba ya Bylaw nĩ igũka nĩ kũmũkinyĩra
Yes, thank you very much. We wako kirorera na Beth wa boy. Tuko tukihoya ke mundu kikene ta Bylaw agikwa gicokeria ngatho to ni njui na nenda ingi muno nginya megukoma makimu support nginya ha YouTube no ndiroko kimacokeria ngatho ara makoma makirorera na ara makoma magi support no ndiroko kimera ka cigo cia muico cigo cia muico iria ingiuga ni mundu wothe wanyitirira no mundu wothe uria waigua no ahote kundeithia Ngai amurathime na muhuko uria waruta ri wongereke ingi na Ngai akorwo akimutongoria maundu-ini make mothe na amugitire na murathime biu. Thank you muno. Amen. Tugukorwo tukihoerwo ni Bishop na we gikorwo wi hau ndukahingiririo namba ni 0722606321 tunyitirire muini witu twendete our legend mundu kikene ta Julius Kang'ethe kana Bylaw. Paybill ukuthie kuria kwa lipa na M-Pesa 247247 iyo ni business number. Wathie kuu ucokeru wandike account number ukwandika namba eno ya mundu kikene ta Bylaw ni 0722606321. Niwe gatumuhe mahua make thaici emwoyo na thaici ena hinya andu wa gweterera ringi nginya riria twetagirire riria mundu ahurukire niguo aramuhe mahua make. Tugaga mundu ahe mahua make riria emwoyo thie ha M-Pesa lipa na M-Pesa oko we urathie no tume direct na namba yo yake 0722606321 Julius Kang'ethe Mwangi kana angiko we wi bururi wa nanja na ringi stiroko guo no thie kwa lipa na M-Pesa paybill ulithie kwa iko 247247 wandike namba yake eta account number 0722606321. Bishop agukwa gituhoera ni ngoka ndimurikani namba rita ria muico to njugire ndikonoga. Thank you mwiroreri witu ni undu wa maundu macio mweka tondu na njamba ici no mbuca iguite tukayite magoka makerutira nigetha mateithie murwaithe witu murwaithe wanyu nawe na tondu raruta na kwenda no kuruta na kwenda na twakuhe njira igiri ayo paybill number 247247 account wekire namba yake na nitwaiga njira ino iri hingure ona ungenda kumuhurira thimu wende kumuona we mwene you are okay njira ne hingure na ithu nitugucokia ngatho ta family itu riria tukora mutunyitirire nitugucokia ngatho tondu haria ciringi iria nyuma nayo emwe na ningateithia hangi na yo yuma yake ekamuteithia nawe ugateithika. Ngai wa muoyo arohingura njira cianyu ciothe. Ngai wa muoyo aromurathima aromugitira kwi murimu ta uyu aromugitira na murimu ire yothe iriaga andu oruo wothe urokoraga andu a Ngai. Eno ni tuike security. Eno ni tuike security number 1 etuike security na etuike insurance kira giothe ukuruta etuike security etuike wakiri tondu gumuhe maundu matatu hoe gwika wega ni security mundu egiragira gwika wega ni insurance gwika wega ni ndagitari ugiaga nake niki Hezekia eka wega riria arwarire arehirwo miaka 15 uguo kiria kiahonirie Hezekia ti ndagitari ni gwika wega gwatumirwo miaka 15 gwika wega ni insurance cia Ayubu ciathira ni undu wa maundu maria ekete wega kurora atumia ndigwa ciana cia ndigwa athini indo ciake arehirwo kindu na kira kingi wa gatatu gwika wega ni wakiri Tabitha ura watumagira thini tumagoti riria akuire Petro ero horo cioka onio kuria tumagoti turi andu acio mutumio cia tumanagira ekionio evidence exhibits ikirutwo maitho-ini make akihikira nyumba na kiimba giki no kurika kiariukire uguo weka wega umenye ni wegire na wakiri tondu maundu macio mega nimo mateteire Ndorokathi akiriuka wona weka wega ndukamake ni wegira na insurance tondu Ayubu arehirwo ni gwika wega ni wegira na ndagitari Hezekia eka wega arehirwo riria arwarite ni ndagitari ucio wamuteteire witagwo gwika wega akiongerwo miaka 15 onawe gererai hau na Ngai witu amurathime. Jehova Ngai ithe witu ni twagucokeria ngatho ni twagutia ni undu ni utuhete murwa ithe witu Bylaw matuko macio ona ikarire gite giki matuko maingi ona turutete indo citu nyingi no umuigite no kamumenyerera o ti undu ungikorema ona riu rucio tukore agithie na maguru make tondu we ndungiremwo mutumia ukurikitie maciara ni aciarire maundu maria mangirema he mundu hariwe no uhote
makinya iria-inĩ nĩ honekire njĩra ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ nĩ ũndũ ũcio we nĩ wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. You are not limited kũrĩhonia ona Bylaw. To ũguo wiki andũ arĩa manatũteithia na hau mbere na arĩa magũtũteithia ona rĩu nao matũra mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na rĩa marĩtwa tũgĩtigana onacio TV ici cierutĩra nĩgetha iteithie mũrũ wa ithe witũ. Jehova nao maririkane no mahe viewers nyingĩ no mahe andũ eroreri aingĩ na kĩrĩa mona onakĩo gĩkamateithia gĩkamaguna na kĩmatũria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Shalom. Shalom. Thank you muno we wako kirorera nginya haha ũguo na agĩkorwo wako kirorera na wako gĩthimanĩrio ũguo na wona wendo ũgĩbatara kũgaya kĩrathimo. Ngũririkanie mũrango bado ndũrĩ mũhinge na angĩkorwo na arĩ gũkorwo kuona video ĩno baadaye na megũkorwo makĩrorera gũkũ mwena wa YouTube. Namba nĩ ĩno twandĩkĩte haha ũguo ndĩmũririkanie rita rĩa mũico piũ piũ tondũ niĩ ndĩrenda mũkorwo mũkĩhetũkwo nĩ kĩrathimo nĩ 07 kengwĩre oro rĩu 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi kana Bylaw kia tuhingire na guturingithĩria rwimbo rumwe o ruothe nĩ kũina mautĩrio mũmbi gatambie wona niĩ ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ngo ndathũkĩirio nĩ mwendwa wakwa mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi Makai mũrũngarũta itimũ nĩ kumbo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya tũkĩendana nake tũtwarĩte ikeno Nyĩrĩ ngiuga nyine kwa ngĩigue mũkũigua ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho kuona ũguo ngĩiraithĩka ta wathecwo na kayũ ngĩgwa thĩ mũtamũramba ũima nĩ wendo na ndigwĩte eni bishop ndagwĩte no nginya akĩhutithie rwĩmbo Bethi wa Mbũi nĩ mũigana mũrakorwo mũgĩkĩgeria na mũgĩkorwo mũgĩgĩtũma no cigũkorwo cigĩgĩkinya na angĩkorwo nĩ wakorwo ũkĩona video no ũkorwo ũgĩshare arata aku na ũkorwo ũkĩmamenyithia nĩ wega onao makorwo makĩnyitĩra mũini ũĩkaine ta Bylaw. Namba rita rĩa mũico nĩ 0722 60 63 21 kana 0722 606 321 na wekaine ta Julius Kang'ethe Mwangi na wako ukihura namba iyo ne ugukorwo ukikinyira imwe kwa imwe ndumukorwo tukimũnyitĩrĩra angĩkorwo no hote kũmũgũrĩra wheelchair angĩkorwo no hote kũmũrĩhĩra nyũmba onokorwo nĩ nyũmba kũmũrĩhĩra mbeca nuthu nĩ kanini tugaga kenyo na kenyo cioyanagĩra nda na gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo gĩkĩnini kĩndũ kĩũru tugaga ona gĩbungo tũtingiuga nĩ kĩũru tondũ nakĩo gĩkĩrĩ harĩa gĩgĩteithagia koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra namba no ĩyo 0722 606 321 shiko nĩ Bylaw na arĩa marakorwo makiuga namba ĩyo ndĩrakorwo gĩkoragwo mbeca gũgĩkorwo gĩkĩingĩra no ũkorwo ũkĩhũthĩra Equity namba ya na pay bill 247 na ũkorwo ũkĩandĩka namba yake ita account number 0722 60 63 21 Temobi eko akĩhutia tongano wa Ngai tũkĩrĩkia rĩu biũ itondo maina mugoyo maina gĩchukia na maina gĩchandi mũndũ nĩ nene menyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi mwanango meire metha ti kũrĩo ndĩtũ andũ aitũ nĩ maitho nyunĩte nĩ nyuo na mũndũ akĩnyua ekĩre ngĩnjikano ya gũthima amutiga mũrĩ akoroku niĩ ngũmwĩra na manjoiti njũru ndamĩrutirie tene na ndirĩ ndona ũru wayo na ndĩetereire nĩ nyuo tũkũmĩnyua haya tũmĩroke na no tũgatonga nĩ tũyũ tonga nĩ wa Ngai nawe anyua thonda atĩ nĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga. Yes na ũguo nĩguo kũrĩ na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau na namba ya support Julius Kang'ethe kana Bylaw nĩ 0722 60 63 21 0722 606 321 na nĩ thengio mũno arĩa othe makorwo magĩsupport kana Equity 247 alafu wandĩke namba yakwa ya thimũ 606 3221 0722 606 321
247 au nä ha pay bill arä a maragätå ma kå rä a mwena wa Equity kana angä korwo mbeca citirakorwo igä gä å kana mpesa direct 0722 606 321 na ikå rehe Julius Kang'ethe Mwangi ngå kwä ra nä thengio må no wakorwo gä twä nginya haha å guo we wa support na we å gå korwo gä support Ngai nä egå korwo agä kå rathima må na ndirä na å ndå å ngä wa kuongerera Bishop nä egåkoretwo agä tå hoera no gå kä extend twakä na tå tinakorwo twakä gwa hanini no akä ona Bishop nä akä horerire kuma agä tå hoera tondå rä u ndarakĩenda gå gä cambicå rä u å rä a gä tå hoeire na Ngai amũrathime mũno tũgĩkorwo tũgĩkĩria hau ũguo na tumanũrũkĩte ta Mũmbi wa Wachira kuma kũrĩa kwa Mũmbis TV nĩ tumanũrũkĩte ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na arĩa ma support me kũrĩa kwa Mũmbis TV arĩa ma kũrĩa kwa Kikuyu Star na arĩa othe ma support me gũkũ kwa Chuma Moto TV njuge Ngai amũrathime rĩngĩ na rĩngĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twoka twamũkaĩra nĩ tũĩ nĩ mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na inyuĩ ndamũhoera Ngai ndakanareke mwage na kĩrathimo nginya kĩu twakorwo tũgĩtambĩrio nĩ Bishop gĩkorwo gĩtũkinyĩra ithuothe na tuge shalom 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 nginya mũthenya ũngĩ.